anga nĩ kũrĩ andũ mangĩkũrigithia na mĩtugo yao mũthee. Andũ tarĩ gũtarĩ nĩ kũrĩ angĩ nginya mĩtugo matikoragwo. Iyo nĩ wakĩririkana nĩ ndarĩ na ageni a kanitha gũkũ, no reke ngwĩre amwe ao nĩ mamakirie. Andũ a kanitha na mũkĩgwatanagĩra nao hamwe karĩ kĩ marekire? Gwĩciria acirika angĩ mathiaga gũtuĩria mũndũ kana kwa mũndũ. Gũtuĩria mũndũ atĩa karĩ ma-CID? Niĩ ndĩraiguire ndamboeka mũno. Imagine mũndũ okĩte gwaku na nĩ mũgeni, akahungura riko, ũngĩ agakagĩria nginya TV, ũngĩ nginya akahũrĩrwo thimũ, handũ menja akarĩrie kuo rĩ, kamaka akaingĩra bedroom kwarĩria kuo. Hĩ, karĩ anyu acirika acio? Aitũkũ, niĩ angĩkaĩ nginya ndĩmoĩ wega. Ũngĩ nginya aranjũragia kũrĩa ndagũrire fridge no kwĩrwo kwĩna yake njie. Atĩ nĩ ĩramũkenirie onake agũre ta ĩyo. Acio no anga mararĩ na maũndũ mao na gũtuĩka onawe nĩ nyonaga wĩna tũmĩtugo ta tũu. Niĩ ndakorwo nĩ ndĩ tũmĩtugo ta tũu ndikoragwo ngĩrĩte mĩhaka ũguo. Tiyo wanjĩrire atĩ he kũndũ mwarĩ ngwatanĩro ũkĩona gĩtanda na nginya wagĩkomera ũgĩkĩrirĩria. Wewe wathiĩte bedroom yene gwĩka atĩa? Niĩ nĩ gũcũthia ndacũthirie ngĩona gĩtanda ngiuga no nginya ndĩkĩone na ndĩigĩrĩre njigue kana nĩ kĩega. Gĩtige kũraramĩkania acirika moka gwaku njukũ. Niĩ kwanja ta ũcio wa thimũ, ndigwĩciria ona nĩ thimũ arahũrĩirwo, ndĩronire tarĩ nginya gwĩtua. Tokorwo nĩ gate pass aragĩethaga ya kũingĩra bedroom yaku. No akorwo, angĩkorwo nginya nĩ arageragia gwĩthima gakuo karĩa ndagũrĩte ga gũthiĩ icera rĩ, no gũkorwo ndinaingĩra nĩ angĩrathire nako. Hĩ, ũcio no anga arakĩrĩ nginya mũici, no ngwĩciria nĩ kũrĩ andũ metũmĩtugo ta tũu, kũrĩ nginya matororokagia. Gũtororokia atĩa? Kaĩ nawe ũrĩ watũngana na andũ ta acio? We ndũrĩ watũngana na andũ angĩ nginya megwaku mahianaga tarĩ marĩ kwao, nginya ũgakora mũndũ nĩ arandikitĩti kĩrĩa mũkũrĩa na hĩndĩ ĩyo okĩte icera. Andũ a mũthemba ũcio mekuo, arĩa nginya mokaga makarorania nyũmba yaku, magakwĩra ngaiga kabati haha, anga riko rĩrĩ rĩtibatiĩ gũikara haha, yani nginya ũkarigagwo nyũmba nĩ yaku kana nĩ yao. Andũ ta acio ngwĩciria tũbatiĩ tũmahoere macenjie.